Nego hayo ikarethe hanini. Thank you Pastor Mufea. Ginya hau watu kinyia. Itekera ko geithio gwo twirane happy Easter. Did you have a happy Good Friday? Leo githiro cio tutikire na Easter Monday. Na githe tutikire mudi neyo. Na ne muramenya niki giathiete na mbere hihi. Niho muru wa Ngai anyiteirwo na akiuragwo. Na maandiko maugaga ati thiini wa ibuku ria Luka 22 maandiko moigaga augire ati hingo ni nginyu ya gwikwo maria mothe mandikitwo ngekwo. Na ni undu wa gitumi kiu ni ndaraniirio na andu ari oru. Kwende turari ordination ya muhunjia omwe last week, na muhunjia wetagwo Joshua Simon ni atohira Simon yari nditu muno gutwira ati Jesu datiritirwo ta mundu mwega kana mundu wa Ngai, anyitirwo ta mwiki uru na mwikuwirwo, na agithitangwo ta mwehia, na agicurio muti iguru o ta mwehia, aigireirwo igenyo ciothe iria ingirigana na mundu muru. No ni undu ucio ri wega ucio niguo tumite tugie haha, na niguo tumaga tukorwo na Kristo ngoro-ini citu ari muhonokia witu. Na nikiari wega andu aria magiriire kumenya Ngai wao ni wega gwikagira maundu mao kuri we, ona ningi giikaro-ini kiria kiamuritwo nigetha gitungatwo. Muthenya wa umuthi tugire na hinda riega ria Sunday service ino hiki, na twaga Sunday service ya Easter. Inclusively, we are having a nice moment. Tondu twe nyumba-ini ya Ngai na ti memorio ya aria matutigite, no twe haha ni tondu wa kihiko kiria twarathimira andu aya umuthi. Nigwenda gucokia ngatho kuri bishop witu, and ona kona ndaba kumuhora nigetha athie kanitha-ini ucio ngi. Nigwenda kuga I'm so much happy ni undu wake kuruta wira na kwirutira na minoga, ona gucira riu ndaika ici arungie kigongona-ini kingi agithi na mbere, and that is good, and I salute his efforts. And as I told you, Stano Nashiro, what they have done today, new Dogotora in our records. This day will forever be remarkable. Todo adware othe matekite hiko ciaona njira na yagireire na kuu kabere-ini, na matihotire guthie na njira ingi o yothe, makona ni wega guka kirathimirwo kihiko kiao. Andu marona undu ucio tutakihotekeka. Ni nderite admin matuko maingi na ciamani ora wari hau kabere uhoro wigie gucokaniria thuri aya othe ira mohiko mau magie na undu uria wagirire gukorwo ho na no wagirire gwikwo. No tondu okorwo mari na guoya andu aingi ni mendaga kuba kuga ni hambe hathio mwenyone. Riu ni mwakiona gutikuagwo matiri marakua mari o haha, koguo riu haha ng'ang'a wa bathi gutire gwitigira, you not die. Ndungikua no guthii urore maundu mau matekirwo nikio twi haha, na nikio tukire twihumbite nguo ici nigetha twike undu uria watumire Ngai atwamuranie na inyui. Tondu ithuĩ ni kwamũranio twamũranirio tũrĩ hamwe, tũciarĩtwo ta inyuĩ o ta inyuĩ, tũciarĩtwo na inyuĩ, tũreretwo na inyuĩ, tũthomete ithuothe hamwe. No hagakinya ha maguta tu tore Ngai aririe na mbare ya Haroni agacomora mũndũ ũmwe kamũruta mũhĩrĩga-inĩ ĩrĩa yothe ya ariũ a Jakubu, agoka agatũtua ithuĩ twĩkĩrage nguo ta ici, na nĩgetha twĩke magongona, tũgwatagie mĩcumaa, tũkahũra nũgĩ, tũkaruta ndogo ĩrĩa theru, tũkaruta indo maguta marĩa magũitanĩrĩrio, tũkarathimana na maĩ ma baraka. Ũndũ ũcio wothe no ithuĩ twahotithirio, na tondũ twĩho ĩtĩkĩrai gũkaga mũkarathimirwo maũndũ macio, na mũkĩhota kũmenyekaga ũrĩa kũragĩthiĩ na ũrĩa maũndũ mothe magũgĩikara. Now ngwenda kũhutia ciugo nini muno, ngenda kumwariria bishop ni aruta wira muingi na ni aria ciugo njega muno, and I'll always remember. Na tondu ni moe fiu murutira wa wira uria mundu ucio wa Ngai araruta, mwitikire twitikire matangatho mau mothe atangatha maria mekurumirira mwaka uyu kalenda-ini itu. Please, Deborah's, be serious to the commitment. Gideon's, be serious to the commitment. Youths, be serious to the commitment. Nigetha maundu maria mothe tuko achieve mwaka uyu tukamakenerera na matuko mangi meguka.
nenyendaga kuga origina rĩngĩ rĩrĩa tũgamĩte haha rĩmwe nĩ ndigagwo nĩ atĩa tondũ andũ amwe rĩrĩa ndamamenyire marĩ twana tũnini tũirĩtu tũnini ũguo tũnini tu tũmwana tũnini na ngacoka ngarora atĩ nĩ wathuria kanitha amwe gũkũ ngarora ũguo ngarigwo atĩrĩrĩ aikũrũ ũyũ ndĩmũĩa mwanake ndacoka ndamunyitithania ũhiki ũyũ mũtumia wake ndĩmũĩa thukuru aya mokire marĩ andanyitithania ũhiki ngacoka ngarora rĩu nĩ athuria kanitha ngerora ngoria kaĩ ndĩhanie Ngai rĩu aikũrũ Hesbon nĩ mũthuri rĩ wa kanithari ni ndikiriha ndani hui then where I am wa muthomithagia yuthi riu ni athuri and that means aikorora havwe haria mutumia wa kanitha mudebora riu hau seneta no agirwo kukirora no ukorwo tari safe muno nduri handu hega matuko-ini maku agikoro aya ni atumia na magiritu wa muturi. I remember all these. And you know, on the other hand, myself I feel so good. This is a blessing to me. It's an honor from God. It's a praise that I have to give to him, that I can see what God has been doing in your hearts, in your bodies, in your lives. You must stand firm with the church. You must stand firm with the church. That means soon athuriaya kiria mekete ginya keti witu haha okira ha kigongoni gikia kaire tutu ogo riu nona arahura praise team akahura kigoco o akiongithagia anyiteire ha mukona ati na ndu ecirie mundu ucio tithe na rio ni arongoiria na mwena ungi kanitha ni uraria mugambo na thauti amwana tu anaimba tu worship akinyonywa ogwa ne kuga atia ne kuga atiriri very soon ciana icio irongithio na icio irathirathirũka magakora mari othuri haha na titene aya magakora mari athuri na madebora gũkũ na nikio kwenda adebora ci othe Ngai amũrathime nigetha mukona airitu anyu makioya itambaya icio anake anyu makioya magoti ma Gideoni riu nĩ ihoya rĩakwa athuri mukona tu nende I thank God to nekerekete ginya ciakwa cia kimwiri ndecione na ngaciona makineneha kũngira. I thank God for that, but also I pray that God will enable me kuona miaka ingi 20 aya marathiũrũka haha nĩ makorwo gũkuothe na thuria na inyo tutikanirie gutiri mwanyu ona mwanyu gakorwo komete mugunda aca we ndũrĩ mbembe we ugakorwo ro gũkũ atumia gutiro ro guthii gukoma mugunda gicagi guthii gukoma mugunda mundu akomagio ithandũkũ na kũu ti kuo mũgũthie Ngai agatũma mwana ciana ona cia ciana cianyu na kĩrĩa kiumĩte nda-inĩ cianyu Ngai agatũma muone maciaro makĩo ona maria mwonerirĩria mekĩke na makinyanĩre kwanyu Ngai witũ nĩ agatũma ndamwarĩria atumia othe arĩa me nyũmba ĩno atumia arĩa othe mwe nyũmba ĩno Ngai arorathima gũciara kwanyu na mũkamona ona magĩciara ona magĩtuĩka atumia na athuri. Kĩrĩa kĩrathimo kĩrĩa twagĩa nakĩo nĩ Stano na Shiro atĩ Ngai nĩ agatũma na Ngai nĩ agatũma Ngai nĩ agatũma na Ngai nĩ aratũma. Praise team kũhĩndĩ mũkona ciana cianyu cijukua-inĩ ĩno cikĩhunjia cikĩina na ikĩwoshipu ikĩhoraga ngita na ndarama nĩ ũndũ wa irekanĩro cia Ngai maandĩko marĩa maugĩte atĩrĩrĩ na nĩ ũkona ciana ciaku. Oguo Bishop witũ atigatũhoera ũhoro wa ikuũ na mĩrimũ January na February shaitani nĩ endaga kũrehe interpretation ĩngĩ kũhũrana na ũrĩa twaugire na nĩmoĩ gũtirĩ mbara ĩ cama hatarĩ andũ mararũa wĩ wiki ũngĩhũra ũ toĩ korirwo ũkĩyumiza andũ arĩa marũgama na mang'ethanĩra nĩ rohonekaga ũhotani koguo roho ũcio ũrarũgama mĩciĩ-inĩ makanitha-inĩ na mĩrimũ here and there Bishop nĩ atiga haragania ũhoro ũcio hiyo tuganĩre ameni ate kũu ti kuo igai ritũ na mwaka ũyũ nĩ Ngai ũratũrathima na mwaka ũyũ nĩguo Ngai aratũkenia
Then wale twa Yesu. Amen. Luka 22 verse number 40. Na arua priesti murugamite ogwo. Keti wewe unaweza tuka chini. Nitakuamsha baadaye. Nayo thaa yakinya agĩikara thĩ nao atũmwo magĩikara hamwe nake akĩmera atĩrĩ nĩ kwĩrĩria ndĩrĩirie kũrĩra Bathaka ĩno hamwe na inyuĩ itananyarirwo nĩ kwĩrĩria ndĩrĩirie kũrĩa Bathaka ĩno hamwe na inyuĩ itananyarirwo arafu nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩ digacoka kumiria o nginya riria urathoma verse iriko 16 verse chapter 22 verse 41 angalia kwa screen pia if the book is a bit agetigana nao agithie ta haria mundu angehota guikia ihiga agituria ndu akihoya aterere eko Pastor Charles ama mpea mwanake ni mwega na negoretio ni pastor wa youth evangelist Boni ati mwanake utumufundithie twana muthomi Bible wega na nitogwika ogwo togwo uhoira no tondu akahinda umuthi reke tutengatengere lakini tutatembea na yeye vizuri. Kwa shikilia tu hapo kijana, mimi niko na wewe. Hii utaisoma kama news soon. Na niye diorotaga gunwe karoga nikiweka mkono pale hiyo tunakamata. Appreciate this young man. Na ni vizuri sana. Tuharakisha tu kidogo mfea kijana huyu akue tu karibu na wewe ndio apate stamina. Asante. Agetigana nao agethie ta haria mundu angehota guikia ihiga ageturia ndu akihoya akiuga atiri awa korwo we ndari thengeria gikombe giki indi ti uria ngwenda nie no gwikwo o uria ukwenda we na muraika akemumirira oimite iguru akemuongerera hinya nake agetufunyika muno agicoka akihoya muno makiria nayo joya yake igituika ta matata manene mathakame joya ne kiugo thithino gikuyu gikene kiria gia thiini biu no gikuyu kiria inyu moi joya ne thithino yake igituika ta matata mathakame magitata thi nake okira arikia kuhoya agithie hari arutwo ona tigana ore utiga guthoma ringi pastor Mofia thio ikare thina Ngai kurathime na mwanake ucio wako ikare o hau andorage atiriri andu aitu ate Jesu agithie hari ndenda munyite pio ona tuthoma verse 3 ni ndenda munyite haha ate agithie a distance koro joroge niyo ninyendete githungu na Githwairi wakiwa pale hiyo timu kubwa sana pale mtanisaidia. I'm happy to see my engineer wamejaa pale kwa cockpit. Thank you very much. Ate agiokira agithie hando taharia hagikyohiga. Did you hear me? Hando tahagikyohiga distance area egigana na goikehiga. That's verse 41. Agithie hando hagikinya goikehiga thĩinĩ wa mabuku marĩa niĩ thomaga he ibuku rĩmwe rĩnjĩraga atĩ distance ya gũikio higa ĩkoragwo mita 60 mita 30 nginya 60. That's about the stone throw, a distance of stone throw harĩa ũngĩhota gũikia higa. Na Jesu rĩ auma na arutwo ake no nĩ amenya thaa nĩ nginyu yake ya kwambwo, nĩ amenya na Judas ya haha atĩ nĩ ũmũthĩ araneana na Jesu mena arutwo. The Bible says amenya ihinda nĩ inini itigaru akira arutwo ikarai haha agicoka agithie ta ha gũikia higa nigetha atũngane na Ngai na nigetha araie na Ngai na nigetha aririre Ngai nginya mũraika mũhutia akianjia gũthithina thĩinĩ wa hana thakame. Ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ na Sunday service na kwĩra atĩrĩrĩ wĩrutage rĩmwe kweherera andũ amwe ona kwehera kũndũ kũngĩ ũgathiĩ handũ hangĩikio higa nĩgetha ũgakorwo wĩ wiki we ũtarĩ na maũndũ mau.
Ani aruto ake. Oh yes. Na mabata na okirima kemita mayu. Na mandiko marauga ati ni amenyerete gwika oguo. Oh yes. No muthenya uyu akinya haria makinyire na arutwo akiohora akirora handu hangi ikiohiga. Oh yes. Andu tacio mehagirirwo niki kana mehagirirwo niki ndeto ire yari haha ni agikuo na Jesu ni arenda negotiate na ithe kana gikombe giki no kiehere kana kaundu gwaka no gathire ndenda ukwira atiriri rimwe wirutage kweherera oh yes niguo wirutage kwehera kundu kumwe wirutage niene ndenda mwireta maita maigio na maredio ini gotire kindu gitabatie kwehererwo guku thi aiguo na wetikie ri uria wihumbete tigo wehumbaga wa miaka iri kana etatu kana ena uria wathire ukigimanaga ugithie ukihagira na gutieheragwo kundu kunene hasa ayahudi wetikie-ine wao na mitha-ine ciao kwari kahe kaciarwo gakarua na njira ya kahiu thutha wa thikũ 8 gagatuĩka ũhoro ũcio nĩ warĩka korua kũu rĩ ona gũkũ gwitũ gwa Gĩgĩkũyũ rĩ gũkoragwo gwĩkĩ no kweherio weherio o gataraca fulani mũndũ atũire athamaga kwenda understand wanu ti thukuru ya momorirwo wathire tu ugeikara tu ugethie 3 ugethie kinya 8 ugethie kinya form 4 ati magethie university ndĩrenda gũkwarĩria werute gũthia mbere hallelujah werute gũthoka makĩria maharĩa kwanyu gũkinyaga nĩguo ma werute kweheraga yes andũ karikie hingo ciothe andũ mamenyage marĩa ũragerera nĩguo ma asa yamenyaga aya nĩ arutwo na ndetora ihane ya gũkuona na mũtharabainĩ ndĩrathiĩ nĩguo agĩthiĩ handũ mangĩaria na arutwo matarĩ ho oh yes na akĩaria nake akĩmwĩra awa ndakuhoya ungiona ari wega njehereria gikombe giki hallelujah na korwo tiguo ri ongikorwo okindeithie na tondu gitiari kiehere ri muraika agikuruka ni njui haha hena andu mena gikombe kia ruo ona ngimarera Ngai baba no njehererie thoni ici no njehererie kinyarero giki no njeheranie na thoni ici no njeheranie na murimu uyu no undu uria wa mani uyu akorwo murimu ndukwehera ri nigetha Ngai agocwo ri na kamuraika wa Ngai ni egukuhutia yes hallelujah hey tunaamini mambo mawili kama kikombe haibadilishwi ama haiondolewi basi tupewe nguvu ya kunywa ile kikombe aikorogeti kweherare aikomuri mokoreto naguo turahonare aikoro baro koreto no ndirathirare aikothino koreto naguo turaherare basi muraika ni aikoroke akohutia yes ahinya aikoroke ahinya hallelujah aikoroke oh yes nigetha kwira madam gikombe gitirehera aiguo asa thieta no uguthie aiguo no ngukurandikirwo Ngai witu njehererie gikombe giki kia ndagitari giki kiraugire murimu uyu ikirandikirwo na niera ke gwira to ni ngoretwo mathibitari-ini ihinda inene na arata na gutwarana na gwika atia to eno KU andu ingi meciragia ni yitu meciragia ni kanitha ni a priesthood na nengenaga muno ni yitu no he kindu kimwe ndireyuririe kimacini ki hau kinyamu guo gikuingirio mundu akiretwo MRI no mundu ne hurukaga kuo o ta ithaa then I asked one of my doctors murimu uyu uroragwo na kinyamu giki ri na kinyamu giki ri na ritwa ria murimu ri niki gikuru jirai ona inywe ona ntutikana na kiu ona giki kigagirwo tumia haha gitagwo ultrasound gikaigirwo ndagikona ndari na gikona kiria gigwethagwo ri kiori na murimu ucio gwethagwo ri niki gikuru no wanjiriirie munjire haha nigethe kumenyeke kwe murimu ri macini eri ri wonaga ri tondu mundu aturitwo ni handu kana kaiba handu kana garwara handu gugituika mundu ngiathie ikarethi athondeke macini ya korora ki metaga ki yamenya gwa yonaga kiu niki how God then I thought kinyamu giki gya guthondekana na murimu ucio na arori ni mari ngwataniro fulani he ngwataniro niguo tigota kujira atakanya mukahana karatathi uguo takamukinye ati mutumia no ekire tu
o kahinda gake kanini o bata munini tu hau atoneke nada karamenya na kina kinya mwene ndoi kaijo kau tawe uri kanyamu Kanini. Kinya we mugiita ndoi kana we nayo na no wamenyire ate kahinda gake kanini niko karahutia kanyamu karia gakonania we muraihu ria menyekete ate rionekaga mathugumo-ini mo ihuriri na kanyamu gakari niki gikuru. Oh God. Hey. Ihuriri ria menyire thimagwo hau atia no wamerira ati ni cionanaga hena relationship we haya hataigiro mundu akirora gwatukane kwagia murimu reto HIV na mirimu yake yonekanaga na njira maundu mau ma wendo ageciria guthuke handu etha mubira au kuje wega na coke wikira karatathi nigetha arume riria manyitwo ni utungata ucio akanyita mubira ucio akaharukia hengero-ini ya muti wake wa icembe muti wa icembe mamini atuonetie ndugithi kurima na muti na icembe na muti urathaka mundu mi ucio agekira hau agacoka akagwa mugunda nyamwiri ari na HIV niki gikuru jirai ni ndiui mundu wane mbe uritie muno haya sidanori ni mundu wathondeka kwenda wetagire kumerio yagire gwikirwo mwiri yekirwo muri ahinyiririo mwiri waku ri sidano yori na murimu ucio ri niki gikuru niki gyokite mbere ni ndiui ngoda kumutwara handu tondu wa psychology ndi mutare karathi kanini ga psychology tondu ni ngoretwo ngiuria ndagitari uyu uraingira nawe sendete haha ni umwe wao ndamukoraga muiretu hindi arutaga wira wa medicine hena kinyamu araingiria ritho ta king'ong'oti kira kia fundi wa tha king'ong'oti aharukia ritho yake king'ong'oti-ini kiu agakirora na kinyamu kiu ndararora na macicio no ni ndamumenyira na macicio king'ong'oti-ini kiria arora he handu ekwandika okauma na marua mau mandikitwo ni uyu ati wina malaria henyamu yo test metaga BS for MPS. That is BS for MPS, that's malaria. Akandika how positive amenyera ko were na kinyamu kiu ri na malaria ri no mukuru no ndanda muciri hanini nigetha mumenyo ria Ngai arutaga wira hei ndongoro kuri ingi na ikamenywo ni ingi igoka thutha Nigua. toyoka mundu ungi ungithumbura hinya ro korogwo ritwa-ini no heaga merimu maritwa ibatithagirio rwe ruriku na hii maritwa maingi merimu wi haiya ta imagine ate typhoid kire karito ungita kahiga ku typhoid kemani virus ijeri ikiririega covid iboro nani maritwa mega fiu onu kiko mo bishop ugajitego covid iboro. Imagine who names them kinya marito make mahana tare at leukemia na murimo wiki ogere ufio na wemenyera hare amathikagira je ndukaguruke uciare kanaga kugete bilharzia wairimu bilharzia na murimo ko horotha kame who names them cancer cancer ni takigeranio tondu tuga turaikarira geography to history cancer is a topic. Who names them? I wanted to tell you, I'll teach this another day to Mageshaini because it carries a lot of psychology. And something in psychology we call metaphorical. Something relating to or going with the depth and the width. None goda munyitio domwe. Maundu mau mothe hage koromeri mweyo yandekanagirwo heno mwe wandikirwo. Omuthi the oikiaria ihiga hera oikiaria ihiga hera oikiaria ihiga kone nyomba tu tararihika hera tu oikiaria ihiga and they will come warikia kuma oikiaria ihiga kaini amotokana nawe. Amen.
Adogatitoke makane uturo na mathabu moturo. Todo ithabu rire ndakora ritiuikaine. Negua. Muthondeki wa ndawa na murimu no nginya makomoya-ine naguo. Nigetha ni ndawa eno na haturaga o na ukohonio githungu kire kihuni kingi muno. Njoko vire huni nyingi muno. But let me tell you. Nyumba ya gukombora mundu agaikara na gwaka gwaku oikare gwaku ni atia wega. Wona mundu tarajerio menya timo priesthood. Priest mundu ntwaragio na kodoro nduragwo gwa tu. Gitutuira na macaria tuli twamugirio uge hari arona ni hega. Ndakuria atiriri gwaku ri na gwa gukombora ni kukwega. Gwaku. Neko mundu ikaraga muturira wa raithi. Gwakwa. Ni maheni. Mau ni maheni. Mau ni mahe. Mukare kande mwerege to undu. Mau ni maheni. Nyumba ya gukombora ya ngiri 20 30 40 50 ona igana ni mweri no gwaku. Let me tell you, ni ndatoire Istradi ngomborete nyumba na Nairobi makirima miaka 25. Let me tell you, ni rira twathameire gwitu kuria mwanyu moye na mokite gwakwa kunjerera na mokite mayahuruka ni ndekorire gwakwa ndahana mukanju kinyene ni hinguraga cioro na kwene ni gwitana ndetanaga kore wetaga landlord kana kiatika ndine ndi hinguragira cioro ninde hinguragira njagwa akwama mungegacera gwakwa mutoe mungore na gikuo mumenye nguhinguraga siweji cia gwakwa na kwene ndiekaga uguo. Haya kwajia gwitwo uthondeka mitaro ya gwaku wekira thitima kuhaka rangi anga ne kurire anga ne gwikire atia no nyende guku encourage angikorwo ni uri na mbeca yokore mugunda uikare hau. Life is expensive living there. Kuikara ku gwaku ni mbeca iria huthagira mweri umwe gwakwa ona itingikinya kweta kuria ndari haga kwene gutingikinya kweta iria huthagira gwakwa. Na sasa wewe uko hapo unajichukia tendire gwakwa ndire ke ayo kono ni urari hako you are okay. Thank you Jesus. No hare hago kuraini hare gathe na tondu no ya huyu mama mkubwa hapa alikuwa anakuja pale nikijenga na ni mudosi. Hata jana kulikuwa na mafundi wengine hapa mechanic wakaangalia gari yake, nikauliza ni ya nani. Tumeangalia ile gari nikauliza ya nani, ya yule mama. Kauliza mgani? Landlord. Hey ni ila ndirathekete ngenda kugwa tondu ndina kanyathana ga t-shirt maranjira gate landlord wa huku au na ndame tunakaanga na yeye ameniweka. Ni wale wa mama wanachukuaga vijana wanaweka nimewekwa tu. Basi takenese hiyo gari ya landlord tusifukuzwe landlord. You know when no amwera landlord ucio ni maita maigana aria thiururuka gwake akarikia hawezi. Simu zinamgoja hapa, kazi inamgoja, ni kutoka kuingia kwa gari kurudi usiku ona kungitoa hivyo no kuria twari kwene ni oi iki gikuru ithi ni kire ni ukuru mutijire riu aya mahikania ri niki gikuru ni kuhikae kana kuhikania kana uguo cio muthi mugicokagiria dina rule. I'm telling you maundu mangituciregia nimo mwico no maritohagira mundu muno. Nie ndijurirwo nie ri twikwene nie ndire ndaurirwo nja no gwakwa ni njurirwo ngaheha to turarigwo mai mame guthieta bure no rau manginya ngaikara nja ndore na ni gwakwa na kwene ungire toro landlord nyagoka rucio landlord landlord tangaria. But I am telling you thini wa maundu mothe ndathike kuonagia mothe tari tuhu na machine ria ithondekaga giki igathondeka giki kira githimagwo giki giki kira gikoragwo guku kwene kira kina thayo wi gwaku no gukorwo ni gwaku hingo ciothe no mathina nimo maingi wi kwene ningi ni ta wi na thayo no ti gwaku maundu mothe maraingira no makohana no nie ndirakwira undu wothe uraguthinia mutu-ini na ngoro-ini kinyukia ikinya riu mwathani akinyire ati agithioro hanene ta hare hakikio ihiga na ndo makorio kirete niki utararia niki utaroneka online ukamera ti gukua gwitana ndire murwaru no gukinyukia kinyuketie makinya 30 ona matandatu nigetha jahere kinya haikia reihiga nigetha hare adeciri akwa we muire tugo kuna nurandetwo
na mundu ucio ramurora kona tari mwega na tatari mwega tiga guthinika muno kinyoma kinya maiganona harena nene matandatu 30 maundu mau ni mekwagira no cokyo kiroro gikimenera mundu ki aya maikarite mahikanitie umuthi ni moka ni marata sorry ni arata akwa ngwendete kwaria ke Sophie haha marata makwa no rikijuga arata akwa no ni monire na maroniro nducio ni mwega tondu mokire kanitha marathimiro kihiko kiao no nducio ni undu mwega muno na ninyonyete kumwira u it's always good to do what is important na tikiria uguthikiriria kiandu acha andu ni meguguthukia nie ndenda gukwira gwitu ni kaimbaga na ni gukwira undu mwe ni kuri thina no ni kuri andu matongeire kou ari irathimo ciao ciari kou no ni ngoro-ini yakwa kaimbaga gutiari kindu giakwa ni wira ria ndarutire ni mwa gwaka mahiga maturubari magwaka nyumba ngai akindwara kundu kungi no kono njoke na kou no guthina ingithinika tondu ihiga riakwa ritiari kou ona we mtona kuri uri gutira gutwara wega o hari ongiikie ihiga iyo ni physics no ri waumire nda ya nyukwa iyo ni biology no ri waumire nyumba iyo ni movement geographical. Yeah, so you have to move biologically. Waumire nda ya nyukwa biology okira guku giuka iyo ni physics kuma nyumba ni geography. Oh God. Hamukire kuhoya ni CRE komeria dawa ni science gwethamba ni chemistry. Oh God. Hey, profound, powerful. Hey, all these things are there. All these things are there. Omai mandikita mabuku-ini no gwo wekaga noguo kodoko mwira atiriri itikagira gukinyukia utaguthikiriria muno niguo Jesu erire aruto horerai hau ni ndiroka ona wewe rutage kwira andu ni ndiroka inyua thuri haha ririkanai Musa ona akekire ota Jesu ndironira nderereirie itune ici nĩ irema cia muthanga iria ciĩtagwo sand dunes kondo gutangitengererwo akira Israeli atiriri ni ndiroka agithika mwena-ini handu akirira Ngai akirira akirwo ni Ngai kira oya ruthanju na iguru tamburuki iguru ria iria rire gukugenja tiga kurira we Ngai akimura tiga kurira Musa tiga kurira shoko tamburuki guoko ni oya thiete kurira niki tondu mundurume ndagirirwo kuonia ciana ciake maithori mathina. Oh God. Okorwo tirarĩyo na nĩ magutire kindu cei wagirwo kwira mutumia na ciana na ndiroka nĩ nguka athire gutungana na Ngai na hau uririre ho no igwe na Jesu athire kurira maithori ma thakame rimwe comokaga ndu-ini ngaru yo nawe ugacomoka ndu-ini ugethikiriria na amenya twina group nyingi muno ni urenda giti twina one term kwina two term kwina Wanjakoya tingiza mti linda wananchi linda cloud tuko ukadi sisi ndio Sifuna na mimi ndiye Sifuna ndiye mimi toiko guothe we ngaruye kama mathabu maku Ngai ni aguteithie kinyoma kinya igana rimwe Ngai ni agukwira uri uguthii ni ndigukwira ni ukahotana na ndigukwira ni ukahotwo ndakwira wi bara-ini Ngai ni akuequip bara-ini yo niguo akuhe matharaita. Amen. Oro na inyuĩ taguo maitha-inĩ marĩa mothe mwĩkaga kinyũkagio gatiga gatuka gaku karĩa gakuhĩtagĩria harĩa ũiguagĩra ruo ũgathiĩ kũrĩra handũ hangĩ karĩrĩra Ngai no agũgũkũma akũra tiga Ngai arĩtie mandĩko-inĩ makĩria maita 20 kiugo don't cry stop crying tiga rĩu ndũkanarĩre mami witũ ciana ciaku ikĩonaga ciana ikuga thĩna warĩria mami-rĩ nĩkĩ gĩtigaru ũtogũkua thĩna ũyũ watũma baba ite maithori-rĩ ni ndahoya aciari aya Ngai athie na inyuĩ na araika kema mũrore mũtikana conoke mbere ya ciana cianyu. Oh yes. Amen. Ũngĩinũka harĩa chairman mũciĩ ciana ciaku ikĩone ũkĩrĩra nĩ oru mũno na mũndũrũme ona wĩ guoya biũ ona ngĩgakorwo mũhĩtanĩtie na mũndũrũme ndũkanamũhũre mũkeho na ciana mũndũ endaga gwetererwo akĩinũka ũkamũkonyorera na hau agacoka no kũmũkonyorera mũciĩ ũrenda ciana ciugage atĩa na riu kwanja na ciakwa tiga riu marakinenehire makemenya kuria ndamahĩngĩcaga tondu aya marĩa nini nginya arinse ndameraga niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa mũru biũ buruburu yothe na nĩ moĩ Baghdadi ndameraga niĩ ndikũraga mũndũ magego mimi sing'oi meno mimi na ng'wanga ulimi nginya matũire moĩ dadi witũ ũcio ndũkanathake na baba cio ti magego arauma na rũrĩmĩ no hĩndĩ ĩyo maikiumĩrĩro ingĩthondekwo meroreire
imero ri igithonde ko tu ni athuri no ri uri urigikate mbere ya ciana ni kumeraganenie mo eni ndarugama siasa hĩndĩ ndarugamĩte mbunge Kasarani kura ciakwa nĩ ciaiywo gĩtĩ nĩ gĩathi kũndũ kũngĩ aya megũkũ marĩtwo magavana ma Nairobi nĩ ndakwaria ũhoro wao nĩ mathi makathinge maĩ na kũu nĩo marĩire kura ciakwa cia TNA nĩ mathi makahinge njũĩ na kũu ama sisi ni sifuna now maũndũ macio mathiĩte ũguo rũciinĩ ũyũ mwerũ ũgĩkorwo ciana gũtirĩ cai na gũtirĩ mũgate nyina nĩ ehorithanĩtio ũguo konaga kanya o kamũgate tu no kairĩtu gakwa kangorire nja tondũ poster na mabana marĩa marambagwo Kasarani na kũrĩa kũngĩ marĩ o kũu nyũmba kũu na nĩ mandĩkĩtwo Bishop JJ Gitahi member of parliament rĩu rĩ kairĩtu gokĩra kĩnjĩra atĩrĩ dadi kwani watoto wa MP hawakulangi mkate kwani mtu kia MP watoto wake ta imagine icio nĩ thoni cigana atĩ harĩ ni ngwĩra mwana atĩa na marauga wewe uragitukire mubunge matiramenya ni ngwite no arajuria uguo urathiaga tutikana ringi gawi toro muhitha thuri ara meguku ona papa ya itu ndona haha mena mbui makure okuru wina ngatho makure okuru wina kirathimo ama itu mukure okuru wa thayo mutikathinike murire tu anini na muthinike okuru-ini muthinike mugituthomithia na mukihora mabuti na mukiremia mucoke okuru-ini ukora we waruo ngai witu ara muiguira tha na murathimire ciana cianyu simwikire maria mutahotire wikirwo yene ndakena kwaria ciugo icio we wakinyukio hanini tu mwathani akarira nawe nawe agatumira muraiko kero tiga kurira riu ni tiga we ni kwega riu tiga na ni no guga maundu maria mandikitwo ni ndagitari matige nitaigana ona wire ngai no na ria macini yo araugire no na ria ithimi ciroiga ngai uri guikara thio cirirwo ni arataku magikombitire ehera hanini ira ngai githu ndwakigwa kona maraugaga ndikire haha riu ndi haha nani ta wirute gukinyukia orikire ihiga or ikireiga nduketikira argument is a very don't argue you should not go to in life of argument no never entertain argument will come bring judgment one gumura wadu wa muisho na muno haha gwira aya mahikania aratakwa ngidara kumurekeria o riu ndo amaria mari mbere yanyu na kuringana ate oni uhiki wa kurathimwo tukurathimaga no hakinyirira bishop uge ate amumunyo ni ndamaka muno tondu ndireraga andu aria maikanetie magacoka magathi kurathimirwo hiki ndiaciragia hau ni hakoragwo ho ndonera haha how have me kiss the bride ni ndeterera hau harogwo ndagwa bishop uro kunyithanagio hiki ucio auga riu kimunye na warugamiri maikara haha othe nitaho megwetereire and nderorera movements mumunyere uria ndona haha ni ginya handu arugamiri mauga gucokerwo na muno na wa ladies kuma unisi uguo oya kimumunyo nao ni megutwaranaga na kumunyo kwa ginya ona gene memumunyete havia tu agwanaga mweni ravu ni dona magi jeni maito wagare kwaja ndamuhoera ona inywe ngai amwike wega na aria mehaha thi kuri aciari murathimwo ukai kanitha-ini tumurathime amen ngoda kwira Shiro na Stano andu ano matuike example njega itua rere nĩ akomba kweherera andu na decision ino nĩ andu aria maugaga I don't care what you say or what you love sometimes you should be like that he andu mundu atigagwo nĩ andu aothe korwo nĩ rĩrĩa nyuma na gĩthomo kĩnene nene nĩ ingĩamũtwara haria Jesu akinyite kinya kera nyina ate mami na baba ni aria meha hatia cio menja endaga kuonia nyina atiriri soon ni ndigutiga nita ndakomuonia ndire wa guku nie ni ngathi na ni ngagutiga he andu hakinyaga mundu agatiga nginya nyina inyuĩ nĩ mũĩ mami aikaira haha na Deborahs na ni njikaira haria no mami ndamenyirie kanitha ona ndamenyaga nĩ ndĩrarĩra tondu ndigano yakinya nĩ gutigana ũguo nĩguo nginya maũndũ marĩa matarĩ na faida harĩ we kaba ũmatige ũkĩrĩraga ona kona relationship ĩtarakũguna kaba ume ho ũkĩrĩraga no ndũkeyũragĩre thĩinĩ wayo you should not ithuĩ na ngario tũrĩatetire ithuĩ no ũtuone kĩama gĩkĩ ũmũthĩ rũciũ tuone kĩrĩa we don't care ithuĩ tũrenda harĩa tũkuonera andũ maragunĩka
Ogenogio ni undu urakuria. Ehera. Niguo. Gutiro nduturaga. Jesu namenyaga no gukwendera akua. Ari kwira ithe baba. Jererie kombe giki akero ihiti kihera. Basike ndeithiei. Ndeithiei. Na kora ndabaci ona tungatiri no kono muria maundu. Ngoro-ini taru twina guo taici gutiri no mwanyu ngecire twina thina. Ona ira niguo senator aranjiraga tondu ni arahunjagiria tumia ira. No ni nirambira kuhunjiria kiroko twinyumba aranjira ati tenona ugo riu ndekira nguo gutiri mundu ngecire ndegithina handu na ndeciria horo cio biu twatigana ndona na ni anjira matondu uguo wi smart ri toguo iniri no ngimenya ndekira mahandu mwiri na no menya ni ndi wa CS ni ndi wa CS no guci huberete mutingimenya ire maire imwiri cia micumari cia gukururuka cia ihe cia kugwa na miti cia CS ngui humbiraga maundu guo na nie ngwenda Ngai amuhumbire ona inyui ire macianyu na kuria mwana tihio ngoro Ngai aromuhumba nguo Amen. ere humbiraga mathina mau Amen. na muthenya umwe ukaria ugithekaga Amen. aikorwo na mundu akaimbaga rugi mbere yanyu na Ngai akandeithia tu ngakorwo na inyui mwitikitie urutani rutanaga na Ngai witu oguo noguo Ngai akamwikira na inyui ndogetigira kuma handu haraguthenia Ngai ni eguguteithia kwa njia ringi Amen. Riu Ciro na Stano inyo muhitukite haria twiraga iritu na anake tondu haria andu thino metonua twa guthukia nengo mutara muno muthi muturanie wega uguo mwamumunyana no ni wega koreka Ciro amenye ohoro akumumunyana ti witu agikuyu na andu Africans matiyo kindu ta kiu kisi ni cia thungu ni tugeragia muno kwiyumia tutuike ta thungu no gukarema ton tuliganagirwo athungu ni matinda manyitete mutumia guoko through ginya duka-ini ginya supermarket ginya ko nende monaga rira ndanathiururuka manyitete guoko magathi ginya kahingururwo ngari akaingira mutumia ni muthuri onyitete mo Africa mutumia moiro moge koyo witu kana mo Africa mo Kenya ongione munyite guoko ni murume ni murwaru ni thibitari ongiona mutumia urahingururwo ngari ni murume aingire ti wendo ni murango muthuku ni mukwamu mutumia ndamenya gukwamuragwo atia ugo niguo tuhana ongikona muthuri guku broti muikara guku Kahawa West wona muthuri wa Keni na nyina Keni meja hau ha corridor-ini ndukanacire ni wendo te ni mweri marerorera ni thitovu ya toga ni ndogo morira ya maguta tawa nikio meja toka kama mi ongikona ta guku guo muthuri na mutumia ta hiyo habere na kewe na ni joketa ndo hiyo hayo no gututhiete oikona muthuri na mutumia mathiete oguo mutumia ni mbere hiyo hete mathi koriye ihu ria mwari nendo mwari uga ni ihu ni riau twethe na muingi muno guku no ni tuguthi twirutete na thungui tugakinyita na guoko na nie ndio uri ingigika hau reke tweterere tukona Ciro kana Sunday ni agakiswo na kana ni akanyitwo guoko horo no wathira mamu horo wathira tiri ucoke tiri horo no wathira no ni turekeria thuri kwaja thuri ni turi thina mumunene muno atumia maira ha nyembo my brother ya mukuri no hora kego kiega atumia maruga na yo ndudu ya thuri yuma haha tuoka na boni torora atumia torora thuri adhuri makuikareta me smoking zone hana ndo monagio makinyura tuthigara oria adhuri monagia kathigara kaingenyura ha akonio yes we nduma ho we akurutetie rwimbo hau stava ara nduma we ndo na ina dauma ho daukite inyo ndirega tutu haha torania na muinjiristi haria aya mesiri atia hindo hara muhikia inirio madona utoro mangano wa atumia amogo tigagira ni uraigua ati ni kumakite ni muthuri ucio mekuiguira ya thati kuyuria Ngai oni aramenya uria yika
ate mekuona mundu ni hangira haude mwana wanyu audi gukararia no uturo ri kaino watumia ona igongona riri kaitiria stanoi kaniria ciroi kaineria atumia ni mare ndundu ciao na gikeno kiao ithio no tuyetheire kia hinya riu arume ni tuthine ithio twethe ore turikaga na tutigetigire tutaendelea riu ngoda gukwira ciro na stano muguturio ni kwiyumia kwanyu na urume ucio muragiri naguo uka kigongona-ini mumenya ndeto ni nyingi ona muikaranitie ndeto cia kuma na jaitikaga na kuri andu mahana tari atumwo a shaitani he kapo yendaga kuhikania makigeria kuhurwo kanitha-ini kuhurwo hiki wao kigerio ukirema no mamenya no marahikania mwanake ni akorirwo akirwo muiretu uyu wahikia umenye kwao ni oragani showe oragire gukawe aganyina oragite u baba ndari ho no wamuragire na gutwikaga moragaga athuri utuku wehikania no ikaraga we iguite tondu mahinda motuko ni marehaga guoko gugoka kumite na iguru guoko kwa mutumia ugoka goita nginya ugakua wakua ugathiga uguo no cio niguo family yawe hana muiretu ni gwerwo muthuri ni gwerwo muthuri no werwo muiretu cio niguo moraganaga kadano rahikania na wege korwo ikirwo ri uri muiretu cio ni werwo muiretu cio ahikia ni moraganaga na akarehe guoko agoite nake muiretu agikorwo akirwo atiriri kondo ya kuhikia bare yao yothe ni magiaga iguku othe marekagia mena iguku hii ni jamii ya nundu na nginya marikie na iguku no kamenyo wona mwahikania mwathie toro taburukie guoko gwaku wabatani na mugongo abatana mugongo ugithikurikiria ngingo-ini ni ukaigwa iguku haria rire yarira ndenda wone andu aya mari uriri waramenya mukani oraganaga nake aretha iguku yamenya mutumia no ajurage nake muthuri uri ni arage iguku ta imagine oriri gatoro karathi kunyita moiretu ageciria arore iguku akikia guoko mugongo akiambatania na iguku ori akiririkana ni eritwo ati ni guoko marehaga utuko wakuraga leo muthuri asomo kirugeta muo wanji shaitani shuka pepo ya mawanji mutumia aramuria ni nini ngai niki rekujuraga niguo muraganaga niguo nyokuragire niguo coguragiro nikio kurega guoko gutirindu itoine ndireritwo muiretu akoria ki ni tigukuraga sweetheart ni ndireritwo ni mugiaga iguku na ndiro wako mahutie ni nguigua hari ari ajagia othe makironio kwa pastor okori ulikuwa unataka kuwa hasa nilikuwa natafuta nundu pale linamea nake uyu nawe nikio urendaga hiyo nile ndiretwo ni moraganaga ndiraigure guoko kwambatite na mugongo uhoro cio ndikuraihia to muri andu agima na andu ogi ne mwamenya andu acio eri maikitio box ya mundu amathakagire ta ndutura maniguo athakage ta ndutura kuri andu menete tuhu uguo werirwo tiguo uguo gwekitwo tiguo no cio meneire kiu tikio niguo mwemenyagirira ethi aiguku turi ona ngwatire ni citu rugama ina iguru nigetha ndimutongorie tuthie hau hangi o rimwe ni ndarikia mwena ucio ndenda tuge twe hamwe ihoere ngai ithe witu tuge ithe witu ri iguru kuria uthamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuomothere citu cia guteithana na utuhere mehia maitu tora twagirana matwihagia na tugatutware magerio-ini no gutonokia gitonokagia ũru-ini tondu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen.